Thutha wa kuhagika cira igoti-ini akĩenda mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga anyite itemi gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo gĩthurano kĩrĩa Odinga agomeire, rĩu mũmbunge wa Pokot ya mũhuro David Kosing nĩ acokete igoti-inĩ ikaru akĩenda igoti rĩrĩ rĩhĩtũkie ũhotani wa President Kenyatta. Cira-inĩ ũrĩa ahagikĩte igoti-inĩ, Kosing nĩendekithĩtie igoti ikaru rĩanĩrĩre kwĩyeheria kwa ngwatanĩro ya NASA tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga kũhĩtũkio ta mũgarũ na watho, kuona jaji mũnene David Maraga nĩwe wahĩtũkirie gĩthurano kĩu gĩcokerwo ahũranĩri othe makuruhanĩtio. Kosing no athiĩte na mbere kuuga atĩ ikinya rĩa NASA kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩanĩirwo nĩ igoti ikaru nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, gĩko kĩrĩa kũringana na gĩcunjĩ kĩa 338 na 143 gatiba-inĩ ya bũrũri thitango yakĩo ĩtaũrĩtwo ta njama ya kwenda kũgarũra thirikari ĩrĩa arathana. Cira ũyũ hagĩkĩtwo thikũ 5 kuma igoti inene rĩanĩrĩra atĩ rĩtirĩ na mahinya ma gũcirĩra cira wĩgiĩ NASA kwenda kwĩyeheria gĩthurano-inĩ kĩa President kĩrĩa NASA ĩkoretwo ĩkinyĩire atĩ nĩ kĩagũmĩirwo nĩ mogomu na gĩkĩro kĩnene. No mĩario-inĩ yake wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, Odinga nĩanĩrĩire atĩ matirathagania gũthiĩ igoti-inĩ na handũ hau ũguo megũkorwo magĩthondeka mbunge cia mũingĩ icigo-inĩ cia ũmbunge. The People's Assembly will be a broad-based forum consisting of elected leaders and the leadership of other sectors of society, in particular workers, civil society, religious leaders, women, youth and economic interest groups. No kũringana na ataaramu wa megiĩ watho, mbunge ici iria NASA irathugunda itirĩ ciagacĩra mabũrũri-inĩ o mothe na kũrĩa cianagerio cierekagĩria mabũrũri maya ngũĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.